Mwaki uyu uria ucinire nyumba makiria ma 20 itura-ini ria Farmers Limuru urerikana wanjiriirie nyumba-ini imwe ta thaa 6 cia utuku na wacoka gutamba na gutiga nyumba ingi 15 ihite. Turari toro turaigua mbu turagiuka kuhoria mwaki na riria turokire turagikora mwaki ni munene na turakianjiria kuga mbu niguo andu moke magiteithia andu. Uniform cia ciana, mafuku, yani gutie kindu ogwo hana ogwo ri ogwo no gwo ndi gutiri undu tuhana undu ungi tumiona nguo icio mundu imwe mwana imwe ona ciana ciraimire stari iratu tondu ni turapanikire so kira mundu aratia guthara no mwana aumite athiete. Ona gutuika gutire kindu kihotire gutharwo thiini wa nyumba ici, ngari cia mwaki irerikana gukinya na ihenya na kuhota kuhoria thengia yaguo gwakiririo ni mituthuko ya mitungi ya gasi na thitima. Ni turakenire muno ni respondire no roka koro ndinoka in fact utikido tugiroerereire ona matigani ma murona gukuri matingironekana hamwe na biacara iria iheire mutino-ini uyu ni nduka imwe ya guthondeka indo cia mbao na mburi cia murimi uria urareithagia mburi cia gukama. Mburi inyanya ni cirahe ithano ni cirahereire nyumba ndire kindu ni ndirahoya uteithio Kihumo kimukio ni kiramenyekira raumire ku ni ndirari toro na ndirari wa kuhira nyumba na ciana ciakwa ciothe ni ona ni gwito ndiretirwo ndi nyumba. Riu atongoria guku marenda thirikari kuiga keheri-ini kigina gia guteithagia aria matungwo ni ugwati na kumahura njeki. Uguo no hoe thirikari itutengere mbeca cia emergency ati muhuri wa biashara angihirwo thirikari ni rahota kumusupport na akahota kurugama ringi tondu ingi ni maheagirwo na magatuika gucoka gicagi na angi mathina mao ma miturire makambia hau. Kihumo kia mwaki uyu gitiri kiramenyeka no borithi ni manjiriirie uthuthuria guku mibango ikiarirwo ya uria aria matungitwo ni mutino uyu meguteithio na nguo na gwa guikara. Gutire mafuku matire na uniform ni turaho uteithio ro thirikari ngota gwikira andu aya ituteithiririe tu tondu ithu onugo rari muhoko witu icio cirari indo cia maitu. Kuongerereka kwa mogwati ta maya ma miaki nikuo kuratuma muingi kuria thirikari kugia na kigina gia guthara mogwati niguo aria matigwo magitara hathara makahurwo njeki ya kwanjia uturo hindi ingi. Handu-ini ha Inooro TV kuma Farmers Limuru kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.